Nĩ igongona rĩa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra mũciĩ-inĩ wa ciana wa Sidon mwena wa Gĩthũrai. Igongona rĩrĩ rĩkĩhũra cabi kĩambĩrĩria kĩa mambũra ma thigũkũ ya Christmas ĩrĩa Akenya aingĩ matanyĩte gũkũngũĩra kiumia gĩũkĩte. Nĩ mambũra marĩa matũmaga Akenya aingĩ kũhũthĩra mbeca makariganĩrwo mweri wa Januari mwaka tũrorete thukuru nĩ iracokwo. Gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩtongoretio nĩ Kenneth Wambũrũ kuma kambuni ya Imara makũria mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ waiga mũthithũ wa kũhũthĩra ciana igĩcoka thukuru mwaka tũrorete. Tukwenda wa mbere tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka gũkinya hau ũkinyĩte na nĩ hĩndĩ ya sherehe. Andũ makiumagara magĩthiĩ icagi-inĩ, gũgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, angĩ magĩthiĩ holidays. Tukwenda kwĩhoya atĩ matereba maitũ namo tumenyerere mĩoyo ya andũ arĩa tũrakua ona mĩoyo itũ ithuene, tukorwo na ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakinyia andũ makinye thigũkũ na magacoka Januari tondũ tũkĩrĩ o gũkũ. Guoya mũnene mũno makĩria nĩ tondũ especially tani ndĩna ciana ithano irathiĩ grade 10 na nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ciana icio cirathiĩ grade 10 tarĩ ndĩna ciana ithano rĩ mbeca cia ciana ithano ngũruta kũ? Na nĩ ndĩrenda ciana icio ciothe ithome tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire moke mũciĩ wa Sidon. Rĩu nĩ tũramaka na nĩ tũrehoya thirikari ĩkĩrũĩrĩra ihoto cia ciana iria ingĩ, ĩrũĩrĩre nginya cia children's home nĩgetha ciana icio tuokire gũteithia ihote gũthoma. Wambũrũ akĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgitĩra mĩoyo, akĩoya kamweke kau kũhinyĩrĩria Kenya kũrĩanĩra na arĩa matarĩ na ũhoti na gũtambia wendo wa mũhonokia guothe matũũra-inĩ. Turirikane atĩ safety kana ũhoro wa mũndũ ũcio ũgĩgũkorwo amenyereirwo na agitĩrĩtwo na warorwo, tũgĩtwarithia ngari ndũgatwarithie ngari wĩ mũrĩu na tũgĩkenerere thigũkũ tondũ nĩ mwaka wa gĩkinya mũthia na nĩ hĩndĩ ya sherehe. Tupige sherehe lakini pia tukirore okorwo nĩ mawatho marĩa tũrakĩrora ma barabara. Januari twĩ thukuru, koguo tũkwenda kwĩra aciari mũndũ akĩrĩ sherehe, ũhũre sherehe yaku wega. Tũtikuga mũndũ agakene tondũ nĩ wagĩetha mwaka mũgima, warĩkia gũgĩetha mũndũ nĩ agĩcokagĩria ngatho. No ũgĩcokeria ngatho tũkĩririkane atĩ tũkĩrĩ na Januari na gũkorwo tũgĩcokia ciana thukuru na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo tũrĩe na tũkona ũigĩrĩrĩki na tũgĩtigia na kĩndũ gĩa gũkana gĩcokia ciana thukuru na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Thĩinĩ wa biacara reke tuge atĩ mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho tuge ta ĩrĩ ũguo kana ta tũgũcoka na thutha. Biacara ndĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ o njega no tũgagĩtindĩkana nakuo tondũ gwĩciria thĩ ng'ima gũkĩrĩ na maũndũ macio magũkorwo kwĩna financial challenges kana rĩngĩ gũgakorwo inflation nĩ igũrũ mũno na rĩngĩ ona andũ magakorwo matirahota kũigithia mũno. No twĩ ta kambuni ya Imara Land ũndũ ũmwe tũkoretwo tũgĩka gũteithĩrĩria Akenya kũigithia, nĩ tũkoretwo tũkĩmahe kĩndũ twĩtaga soft landing. Tũgatigĩrĩra atĩ ona kwĩna moritũ tondũ bũrũri ũkĩrĩ na moritũ maguo o ta kũndũ kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũhana, nĩ tũramahe kanya ga gũka mũndũ aigithie arĩhe kĩaya gĩake kahora kahora. Koguo tuge atĩ ona kwĩna moritũ mũndũ no ahote kũigithia hĩndĩ o yothe tondũ tũrĩ na kambuni ta Imara Land ĩrĩa ĩkũmũnyita guoko na kũrĩ na moritũ macio athiĩ kahora kahora. Arũgamĩrĩria mũciĩ makĩoya mweke ũyũ kũhoya ũteithio kumana na mathĩna kĩhĩri marĩa mamakũrĩire maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.